Nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya Bomas of Kenya gũkũ mũciĩ-inĩ wa Nairobi, atongoria a ikĩro itiganĩte mambĩrĩirie gwĩkinyia rĩrĩa maratĩire nyina makĩenda kũgĩa na kamweke ga kwĩyonera igongona rĩa kũrugũrio gwa kamĩtĩ ya ũiguano ya BBI arĩ igongona rĩrĩa rĩtanyĩtwo kũingĩra mabuku-inĩ ma kĩririkano kĩa ũteti wa gũkũ bũrũri-inĩ kumana na ũritũ ũrĩa ũkumana narĩo. Thank you. Mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta atongoria makĩria ma ajumbe 5,000 kĩrugũrio-inĩ kĩa riboti ĩno gũkũ othe aya makĩgweta igongona rĩrĩ ta rĩa bata mũnene harĩ gũkinyanĩria cioneki cia kũnyitithania bũrũri wothe na makĩria kũnina njĩtũkano cia kĩũteti. Let us now be mature. Yeah? Let us now be mature. And I appeal especially to the political class. Don't divide these people, they don't deserve it. We are here talking about masilahi yao. We are here talking about their peace. Mũtongoria thutha wa mũtongoria marika gũitũrũra gĩkeno na kũiganĩra kwao kumana na mendekithia ma riboti ĩno ya BBI. Aingĩ makĩhithũria mabataro marĩa marendekithĩtie makorwo makĩmũrĩkwo nĩ kamĩtĩ ĩno nĩ maroretwo wega thĩinĩ wa riboti ya mũthia. We all stand here as Kenyans to herald a new dawn in our country. A new dawn that is likely to improve our political hygiene. Today is not a day to talk about what divides us. We should be talking about what unites us. And if it was to talk about what divides us, ningeongea mpaka asubuhi. I plead with a lot of humility. Ubinafsi tuweke kando, tuzungumze kujenga taifa na kusecure the future of our young people, our children and our children's children kuendelea mbele kisiasa, kiserikali, kimaendeleo. Mimi nawaambia hakuna tena Kenya ya kuona jamii itakuwa mfuasi pekee. We want a nation tomorrow where Arendile will say, I am proud to be the president of the Republic of Kenya. We want a nation tomorrow that the mobilization and the ethnic mobilization of politics is a thing of the past. And that's why we are here. That we will have a robust, maybe constitutional opposition that will make sure that government is held to account. And that in a contest, there will be no losers or winners, that everybody ultimately will have a role to play, whether you are in government or in the opposition, in taking our country forward. So lazima tutafute system sisi kama Wakenya ya kuhakikisha ya kwamba kila Mkenya atajisikia yeye ni mshindi. No na kũrĩ ũguo kwĩna arĩa matanaiganĩra na ũrĩa igongona rĩrĩ rĩgũtabanagio. Gavana wa Nairobi Mike Sonko agĩũkĩrĩra atabania nĩ kwaga kũmũkũrana kana kũmũhe mweke wa kũnyita andũ ũgeni kaunti-inĩ ya Nairobi. Rĩrĩ mũtongoria wa aingĩ mbunge-inĩ ya Senate Kipchumba Murkomen ũndũ ũmwe na gavana wa kaunti ya Mombasa Hassan Joho monanirie kwaga kũiganĩra na mamwe ma maũndũ marĩa mekũhanĩkaga. Igongona rĩa ũmũthĩ rĩkĩnĩkĩrĩra na kũrugũrio kwa riboti ya kamĩtĩ ya ũiguano ya BBI. Rĩu mweke ũrĩa ũtigarĩte nĩ handũ-inĩ haku ta mũkenya kuoya mweke ũyũ gwĩthomera riboti ĩno na gwĩtuĩra matua maku kĩũmbe. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Bomas of Kenya, njĩtagwo Mwaura Wagunya.